Aikari aya aria marĩtie taũni-inĩ ya Mombatha moigĩte nĩ kĩeha kuona mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA nĩwe Hassan Omar nĩagĩte gĩtĩo kũrĩ andũ arĩa maheire kĩama kĩa UDA hinya wa kũmũtua mwandĩki mũnene. Ciugo iria araririe nĩ ciugo cina thoni, nĩ ciugo cingĩenda gũkũmithio na njĩra o yothe mũndũ angĩhota kũmĩkũmithia nayo, nĩ tondũ rĩrĩa agũtwĩta akabira na agacoka kauga nĩ tũcokie mĩgũnda ĩrĩa twaiyĩirwo nĩ ya maithe maitũ, nĩ tũraigua tũrĩ andũ ahinyĩrĩria mũno, nĩ tondũ rĩu nĩ ta haro arenda gũtwĩtĩria na akenda kũhana ta gũtũhũrithania hamwe na aikari a gũkũ gĩcũa-inĩ na tũrutithanagia wĩra nao twĩna thayũ wega mũno. Amenye Secretary General wake angĩkorwo ti Agĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa twathuraga kĩama kĩa UDA, amenye August marĩ thĩinĩ wa Azimio na ODM. Aliongea vibaya. Hapa Pwani, mimi ni mzaliwa Pwani, tunafanya kazi na Wakikuyu na kila kabila. Sasa kama utakuja useme kwa tu kazi haiendelee kwa mtu fulani na anachongea, hiyo anafanya makosa. Maroiga no nginya mũtongoria ũyũ ahoe mũhera kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, makiuga mĩario yake nĩ ũgwati na ya kũrehe rũmena gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga na kũruta wĩra gĩcũa-inĩ. Tũrenda bũrũri wĩna thayũ, tũkorwo na ũrũmwe ta andũ a Kenya handũ hothe kuma rũgongo rwa bũrũri kinya gũkũ gĩcũa-inĩ. Maneno kama ya chuki yanaelekea watu kupigana, yanaelekea vifo na yanaelekea watu kulipizana visasi. Hivyo tunaomba amani, viongozi wetu tunaomba amani tunapoelekea kipindi hiki, naomba amani, kila mmoja ni Mkenya. Aikari aya mathiĩte na mbere na kũmenereria atongoria arĩa maroneka kũnyita mbaru Hassan Omar, makiuga mabatie kũmũrũnga no ti kũmũkenerera. Na mũno ateti aitũ a kũrĩa kĩrĩma arĩa maraigua magĩrĩire onao nĩ gũkoragwo nginya arĩa me mwena wa thirikari. Nchi moja inaitwa Kenya, tumezaliwa hapa Kenya na sisi ni watu kitu kimoja. No mateteire President mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta, makiuga mũgarũ na ũrĩa Omar aroiga nĩ arutĩire mũingĩ wa gĩcũa-inĩ wĩra mũingĩ ũrĩa aikari aya marathiĩ na mbere na gwĩtĩĩra. Okorwo nĩ ta mabarabara nĩ akire, okorwo nĩ mĩciri ĩtarĩ na thitima nĩ yareheirwo thitima, okorwo nĩ maũndũ ma biashara ciarĩ njega. Apewe kikombe chake, alifanya kazi vizuri. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩwe Jane Kĩhara nĩ amenereirie mĩario ĩno akiuga nĩ mĩario ĩgĩcũngĩrĩria bũrũri kũingĩra ngahĩha-inĩ. Gwĩra Ruto nĩ atige gũtũma njaguti ciake, nĩ aumĩre atwĩre nĩ mũrakaru nĩ Agĩkũyũ nĩ ũndũ rĩu nĩ mamũkararĩtie na rĩu no nginya atũme andũ agũikara magĩtũrumaga. Aikari aya mathiĩte na mbere na kũmenereria kamĩtĩ ya ũiguano na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ ya NCIC kuona ndĩrĩ ĩraruta ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ mĩario ĩno, makiuga mĩario ĩno nĩ ũgwati mũno makĩria hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.